one fateful day ndathire thibitari ndigua wega ndo ndari kindu around 8 months now ndathire thibitari na ngithondekwo na in the process ni twaragia muno nake na thimu to niwe wa kindu magira ginya mbia cia guthondekwo na ke sister kire brother kire we ndari na thimu at that time atumagira thimu ya in-law yake muthuri wa sister yake runo twaragia nake gakimera uria kurathie na ke ginya ru twa point ndari ke guthondekwo mbia cia tigarire ri akijira shoki ya sherehe lazima iendelee gigituma tondu haria mari birthday ya brother yake kana ke kari na birthday so agigioka hwaini makirikia birthday na ni ginuka ruri ni ndi munogu ndire atia kana atia ni ndathire ngikoma na ndirikana ndagorire chiporo hau ugo na ngire ngikoma ndiarugire hau niho kiria gitie irio ndiarugite tiari wale munogu ndiarugite riu muthuri akiria giokia ararire kana giokia muhonu hau no bara yaumire na niho twathire tukirwa o ithuere tukigena injuries na turarora ri thiini wa nyumba ni hinge ni hinge undu mundu enjari ndangihota kuingira na to no ndirakayari aria menja ni mokire na ni hagire ta hage gacanja mahoguo riu kiatekari agirire sister yake tonona sister yake no atwethera nyumba eno and it was just like 2 blocks away agithia yuka na kire na sister yake ni riu hare kire kadena ona ni ndamuringire na akigwa riu hare agwirire niho ndacomukeire ni ndacomoka ndathire ngigwa hau nja niho riu ndo itona no ndauraga ndana injuries hau niho ndathire ngigwa hau nja murango na ngioyo ni ma neighbors makenjirire kundangira na kwena na maramutangira na angi makindangagira sister yake ni mokire na mathire makio muru wa nyina magithi makimutangira kiasi na akio agitwarwo thibitari as for to have it thigari cia buruburu cia patro tondu hindi kwari githagia thaa thita guthio icio tuku guthio ginya kindu thaa mugwanja riu ni thigari nicio cokire cikinjoya cikindwara Makadara Health Center ngitangirwo riu nigetha mandware station yari kiria report githi na gistabilize na makiona amount of danger and the baby is okay ni ngikinya borithi akorire ni mandikithire report runi ni ndetereirwo ngigithie na nigo ndahingirirwo unfortunately thutha thikũ ithatu mwana kesho ni akuire na charges iria ndathitangitwo nacio borithi ri cigikihaiba ikiro cigituika murder charges after about 11 days borithi ni ndathire igotini na ngithitangwo na murder na ngirega so hedio ri gutiari to umuthi umuthi ungikorwo yanda ijire ni kuri jera cigikunyiterera wega cia airetu ona anake hedio stiakitu ruko ni ndatumirwo Lang'ata women Lang'ata women's prison niko ndatumirwo just because I was pregnant ndirwa I am a minor but in an adult condition ndunigetha riu ngithie kugugo mandangire ngithie Lang'ata admission riu twakinya Lang'ata ri niro twaikinyire tugithie twikora no nginya mukafe mutarwo muka murigana ha ukarohera gukava twikaba tugitaro tuoka turigana arafu tugisacho wega mwishoka rukire oginea na nguo kiheo kunguru ya njera riu maisha mathie macenjetie magecenjia ringi so ngikiuma hau uguo ngikiingira ku ngicamania riu na atumia so at the back of my mind I think no wisdom Ngai aheire ni ndathire ku ndorio riu ukora miaka ngapi ngimera I think ndamerera na kindu 21 ngimera na kana akathiko ka mbere ndina kage mucie nona tondu ndetigagira harassment ndetigagira ru harassment ndo aginya miaka yaku ndo aginya miaka naki nogo ndagithire na ngikara kugura Ng'ata muturiro tari muhuthu it was not easy at all it was not muturiro wa jera ginyo muthu ni jera mundu atirire ona tho yakwa ndingiciria kana ndu mwendithirie muturiro wake uhane tore wahana hendio tondu muturiro wa jera ri prison ndiririka gutiririka na gutire cheo na mundu akoragwo nayo inyuothe moingira kuguo you are all of the same status inyuothe gutire mundu iguru wori ungi na gutire mundu ithu wori ungi nyinyi wote ni wafungwa ama mahabusu riu ni gutwagithire twikarite ro kuguo
ngĩkinya nĩ kũgĩa mwana. Na rĩu cira nĩ ũgũtuo? Okay. Cira wa Amanda rĩ nĩ ũikaraga. Okay. Cira wa Amanda trial nĩ ikaraga mũno ĩngĩgatuithanio. Rĩu ndathiaga either mention ũguo kidogo no rĩu ona cira ũrĩa kĩrĩa ndanyitwo ũguo rĩ nĩ njokagĩria Ngai ngatho tondũ family yakwa rĩ maũndũ ma mothe nĩ ndamahũrĩire thimũ rĩu makĩanjĩrĩria kũni support na kwanjĩrĩria kũndeithĩrĩria harĩa mangĩahotire. Rĩu nĩ ndarĩ na wakiri. Akĩamba rĩu we akĩrora fact na kĩrĩ ambire agĩka application kuona kana cira ũcio rĩ thitango no inyihio ciũke manslaughter. Okay. Tondũ manslaughter rĩ na murder rĩ there is a difference. Haya, murder is a capital offense. It is punishable by death. Okay. Nayo kĩrĩa manslaughter rĩ punishment yayo rĩ nĩ kuma 0 days nginya life sentence. Ndĩrĩ ũrũgamo hau gatagatĩ-inĩ. No ĩkore nĩ wohwo thikũ ĩmwe no korwo nĩ watũmwo CSO ũthiĩ oho kĩo kĩanja kana rĩngĩ ona nĩ wohwo life. Maisha. Ndĩrĩ mũsimamo wa manslaughter. Murder nĩ harĩa rĩrĩ ũkoragwo ũbangĩire mũndũ. Nona ũgakorwo rĩngĩ we nĩ mũrakoretwo mũhetanĩtie na mũndũ ũkamũbangira Inoro Shesheni hakuhe nawe.